uchunge wira wetu. Ni hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Thumaita gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi magĩthomerwo mathabu ma mwaka mũhĩtũku ma itinga rĩrĩ na gũtarĩrio mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Richard Magũ augĩte gĩkĩro kĩa macani marĩa marathĩire kuma mwaka mũhĩtũku nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩa makĩria ma kilo mirioni 1 thutha wa itinga rĩa mũndũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Embu kũingĩra mwena ũyũ na kũgũrĩra arĩmi macani ma mũkohoro. Kwĩna andũ mokire catchment ĩno ya Thumaita kwambĩrĩria kũgũra cai ici twĩtaga 012 kithii kietagwa Zero Industry mengire catchment ino through agent yosu wao mamwita makothe makibota gutunya kithii giki almost 1 million na nitwarite na 1 million green leaf na nitwarite na T-board tukamera mbere riria T-board era relax nigetha andu asumoka gena gukunja ni maratutunya kira mbia nyingi muno tondo we pay license. We pay more than 42 licenses. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya macani gĩtaro-inĩ gĩkĩ Florence Nkatha Mũtembei akiuga matinga ma macani nĩmo marathiĩ hathara na matinga maya maragũra macani ma mũkohoro maheirwo marũa na njĩra ya ngungo. Antu baingi baba kugura majani na barabarani baero license ni T-Board of Kenya bekirwo kwa ni mtambo umwe bathi kinyume bongera mitambo yao kwa majani maria baumba kuproduce kuma kimugunda yao batikomeke kugitate etikomba kuigana mitambo to ni mingi kwa muri kitomba kuija guko bakabonenkera besha bakina bokera majani na barabarani teoma. Arĩmi aya matongoretio nĩ Stephen Kauda nĩ mamenereirie ndeto ĩno makiuga matigwĩtĩkĩra mũndũ kuma na nja oke agũre macani mao na njĩra ĩtagĩrĩire amu nĩ aracokia thutha ũthii wa na mbere wa itinga rĩao. Angĩkorwo nĩ kũgũra macani maitũ kana aroka kũgũra macani ma Thumaita nĩ wega andũ acio mabeage fertilizer no tũtimanengera fertilizer na ekĩrwo fertilizer nĩgetha nake oke gũkua maciaro maitũ. Undu ucio turaregana nau. Undu wa kerĩ barabara iria tuthondekaga cia Thumaita to nĩ twe twithondekagira tutithondekagirwo nĩ thirikari ithuĩ nĩ mũrĩmi arutaga mbeca ciake cia macani akathondekithia barabara kwoguo nake njerwa kwa nĩ ũkorwo akĩgũra macani gũkũ no nginyagia onake agĩ contribute. Ona kũrĩ ũguo nĩ makeneire kuongererwo kwa marĩhi ma bonathi na marĩhi ma o mweri Magũ akiuga ona nĩ mahotete kũrĩha thirĩ ũrĩa makũria itinga-inĩ rĩrĩ wa ciringi mirioni 220. Nitwerwo wega turakorwo na mathirĩ maingĩ mũno ma kilo 220 million na tũtigaite 17 million yo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte Thumaita Tea Factory makorwo makĩrĩha arĩmi mbeca icio. Mwaka ũyũ nĩ tũkũbota kũrĩha arĩmi ciringi 10 and kuni kuga icio nĩ 100% increment kuma ciringi 5 nginya ciringi 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Thumaita gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.